Germany waninire kanitha maica makwa na ingĩgakuita gakĩriganĩrwo nũ Pontio Pilato wakwa si hata sasa najua gũtirĩ mũndũ toĩ Pontio Pilato wake nĩ ahikire akĩgĩa twana igĩrĩ akĩnyarirwo hĩndĩ ĩyo ahikĩtio nĩ kama mwaka wa gatatũ nĩ oimire agĩthiĩ Dubai na rĩu na rĩu akirie agĩtũma mbia Dubai ikĩrĩo nĩ nyina na rĩu akirie gũcoka akore gũtarĩ ona kĩ ona inyuĩ mũranjigua ndĩ mũciĩ mwĩ mũciĩ akorwo wĩ nyina wa mũndũ e Qatar atũmaga mbia ũkĩrĩaga ũkĩmũhenagia he kĩo ũramwakĩra we wĩ Pontio Pilato to rũgano rwa mwarĩguo wa mwarĩguo no rũkainwo mitha ĩyo no ĩgekwo ĩ macĩ nĩ athomire nĩ anenehire akĩanjia kwendia ngari magĩtũngana na wacira akĩmũra nĩ kũmũhikia akĩrĩa mbia icio ciothe kawĩra gakĩhara akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Wachira you see gũtirĩ mũndũ ũtarĩ pointio wake pointio akĩnyarirwo hĩndĩ ya pontio mũrĩithi nĩ angĩatuĩkire mũhunjia na nĩ athiĩte wega no akĩnyarirwo hĩndĩ ya pointio mũrĩithi akĩeherera wĩra Don't be a pointio ririkanwo Eh? Guo mũthenya kũrĩ andũ matarĩ ngatho he mũndũ wĩ hau ũrauga atĩ nginyarirĩka hĩndĩ ya pointio JJ wapi ulisikia wapi ulisikia wapi eh? Mbio si pesa zimemwagwa eh? Ndĩngĩnyarirwo ndĩngĩnyarirwo hĩndĩ ya pointio May God help me. Miriam, toko pointio Miriam handu. He mundu taraga ndanyaririrwo rĩrĩa twendanĩte na ng'ania, rĩrĩa ndahikĩtie ng'ania, rĩrĩa ndahikĩtio nĩ ng'ania, rĩrĩa ndandĩtaga ng'ania, mĩnyamaro yakwa yothe yanjirie hĩndĩ ya pointio Sophie. Pointio Correct. Pointio, pointio Eliud. Pointio ng'ang'a wa mbathi. Wi pointio William. Pointio Jemo. Twanyarirĩkire hĩndĩ ya pointio Dani. Takorwo wĩ pointio fulani handũ ũkĩrĩria gĩtĩ kĩu ũmũthĩ nĩgetha Ngai ndakaneyeheranĩrie na ũngano waku atĩ auge hama ciaku ndigakinya no nene-inĩ wakwa ndũgataranio nawe ngai arotũma mwĩtanio nake ngai arotũma rĩtwa rĩaku rĩgwetanagio na rĩake nao Pontio Pilato arĩa me maica-inĩ manyu nĩ ndatangatha the expiry date you shall come out of the bondage you shall emancipate from their bondages in jesus name i say in jesus name Are we moving on well? Tunasonga. Rĩu ndenda mũndũ akegera akegera e wiki niĩ ndĩ pointio nyarirĩte a ndĩ pointio ũũ ĩĩ ũgakira ũguo ririkana indo ci gwaku na umire nacio gwa kanda mwahĩtania ĩ wĩra ũkĩpaki akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Jane mũndũ ũcio nĩ akĩrĩ nginya mburoti no nĩ athire hĩndĩ ya, ya Pointio Emma Ĩ nĩ athiĩte wega mũno nginya rĩrĩa manyitanire na pointio gĩtita Akĩnyarirwo hĩndĩ ya Eh? nginya agĩthiĩ kwa ngoma akĩnyarirwo nĩ pointio nginya agĩikũrũka kwa ngoma arĩ mũndũ warĩ indo ciake no anyarirwo nĩ pointio saa nginya agĩikũrũka kwa ngoma ũguo mũrona ahana kũhũrĩka nginya gũthira na depression na ahũrĩkĩte arĩ mwega nginya rĩrĩa anyarirwo nĩ pointio Jane Kibe Yeah, agĩthira o rĩrĩa anyitane na pointio Njerũthĩga hau no hwathirĩire agĩikũrũka kwa ngoma Eh? Pointio Pointio Esther rĩrĩa anyitanire na Waiganjo arĩ mũndũ mwega akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pointio Esther nginya agĩikũrũka kwa ngoma ũreciria nĩ atumia igana na arũme igana me kwa ngoma nĩ gũtindĩkwo nĩ andũ arĩa angĩ mpaka unafika huko nikio Jakubu arauga atiriri Lawi Simeoni na Lawi ndingĩenda gwĩtanio nao ndamũthaitha oya guoko gwaku tu ĩra Ngai ndũkanyingate gwaku just pray ndũkananyingate gwaku Ndũkananyingate gwaku Ngai. Cokia scripture ĩyo hau rĩngĩ. Reke tũmĩrĩkie tu. Eh? He handũ, reke tũmĩrĩkie. Ehe, hena Reke handũ. tũmĩrĩkie we. Ndiramenya ĩtwarirwo kũ nĩ anake aya. Ĩĩ. Tondũ nĩ moragire mũndũ marakarĩte. Nĩ moragire mũndũ marakarĩte. Na magĩtemenga ndegwa magũrũ makĩmĩthuithia. Ta thikĩrĩria. Makĩmĩthuithia nĩ kũmaramara kwao. Ng'ombe mamĩũria kĩ? Na matinarĩa. Kũnũha. Kũnũha. Elder Mwati, ng'ombe kĩndũ ũtararĩa ũroraga gĩa kĩ? By the way, tũnũhanaga nĩkĩ? Why should you destroy somebody? Why do you ta rĩu ta imagine mũndũ mũrakaru orage mũndũ na acoke atemenge Ng'ombe ndegwa ciake. magũrũ. Ta imagine ng'ombe, mũkĩoha ũyũ wa ng'ombe marengaga mĩkiha ĩno, ng'ombe ĩyo ĩkonja no enda irio ndũgũthĩnja. Ithe agĩtua kũrathimana, meciragia nĩ ariganĩirwo, akiuga aya erĩ aya te makĩmĩthuithia na kũmaramara kwao, na niĩ rĩ ona ũnene wakwa. Marakara macio mao marogwatwo nĩ kĩrumi. Marakara mao marogwatwo nĩ Nĩ kĩrumi. ũndũ marĩ meĩ mũno. Tondũ marĩ meĩ mũno. Onamo mathũgũta mao marogwatwo nĩ kĩo nĩ ũndũ marĩ ma kũnũhana. Kũnũhana. Ngamaharaganĩria thĩinĩ wa Jakubu na ndĩmahurunje thĩinĩ wa Isiraeli. That is the spirit of confusion and rejection. Kũhurunjwo na kũharaganio. Confusion and rejection. Ũrigagwo nĩ kĩ? Nĩ kĩ ndekire? Nothing. I'm not successful in anything. Nĩ kũhurunjwo, hurunjanĩrio Nairobi. Ũrũrage kũrũra. Na kĩrĩa arĩa angĩ magĩire, kĩrĩa ũreka no kĩrĩa gĩkĩtwo nĩ angĩ magatuĩka successful. Na we nĩkĩo ũreka nĩkĩo kĩrakũnina. Nĩ wahurunjirwo tondũ maũndũ mau wekire marĩ ma kũnũha. Akorwo nĩ ũrĩ wanũha mũndũ, you should repent today. Akorwo nĩ ũrĩ wanũha ngoro ya mũndũ. Rĩu andũ aya, nĩ njũĩ mũtimenyerete ngĩhunjia ũguo. Na by the way, nĩ mũkuĩte offering na tithes? Ha? You are safe. You are safe. Okay. We are safe. We are safe, eh. To kwĩ maũndũ ũngĩhunjĩria andũ. Kũme. Mahure werũ. Because this is what I'm telling you. As you go home today, thũrima ngoro yaku ũkĩinũka, thũrima ngoro, thũrima. Ndamahurunjanĩirie kwanja thĩinĩ wa Jakubu, na ngĩmaharaganĩria Isiraeli. Simeoni na Lawi, ndigatonya hama-inĩ cianyu. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ twarĩtie. Tũthiĩ wa gatatũ. In the mode of receiving. He handũ tũtakũrĩkĩtie mũthuri. Psalms 41. Tũtirĩkĩtie wa kerĩ. Let me exhaust that. Let me exhaust 41. Verse 1. Verse 1. Yes. Gũkena-rĩ. Gũkena-rĩ. Nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. O nake rĩ. Nake rĩ. Mũthenya wa ũũru Jehova no akamũhatũra. Aca, ndĩrenda ũcokere ũthome wega, Reverend. Ĩĩ. Atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya nĩguo handĩkĩtwo. Ĩĩ. Tondũ mũndũ ũyũ mũthenya, onake mũthenya wa ũũru, mũndũ ũyũ Jehova. ahatũrire nĩ akamũhatũra. Mũndũ ũyũ ahatũrire, nĩguo Biblia yugaga. Reke njokere tu please. Cokera. O nake rĩ, mũthenya wa ũũru, Jehova no akamũhatũra. O, nĩ Jehova ũkamũhatũra. Ĩĩ. Ti mũndũ ũyũ ateithirie. Thirĩ ũcio nĩ Ngai woire. Na nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ tũgĩkĩra mũndũ ũndũ we expect return from the person? Ithuĩ twendaga ũcio ũcio twekĩra ũndũ atũteithie. Na nĩkĩo ndamũthiĩrĩire. Ta rĩu he mũndũ ũngĩ wĩrĩgĩte gũkorwo na macakaya. Macakaya mau nĩ ta twarĩhagwo. Kwaga gũthiĩ, nĩwona, ona ndoroka. Yani, nginya kũgĩa na kũ profile. Tondũ aratua tondũ nĩ okĩte, you must come. But the Bible says, ũrĩa ũteithagia, ũrĩa ũteithagia, ũrĩa ũtarĩ hinya. Atĩ mũthenya ũmwe tu, ũcemanie na mũndũ thĩna-inĩ ũmũhonokie. Ngai nĩ agakũhatũra mũthenya wa ũũru. I remember one day, twĩna mũtungatĩri wetagwo Kĩmemia, tũrũngiĩ konja roundabout ũguo tũkĩaria na mũndũ. Mũirĩtu akĩguthwo fairo na laptop. Akwathiĩ kwarĩ gũthiĩ gũtuka about ũrĩa kwanjia kũgĩa gatuma thaa ĩmwe na kĩndũ ũguo. Mũirĩtu ũcio nĩ airĩtu arĩa karĩ njia ciahana ndorokasi. Akĩguthũrana na mũndũ ũcio wamũguthire. Na aya makoragwo mebangĩte, wona ũmwe agutha nĩ arĩ escort. Kĩmũndũ kĩmwe gĩteng'erete gĩ thutha wake kĩmwĩra atĩrĩrĩ, kuja madam nikusaidie, nikuonyeshe wanapeleka wapi. Agĩthiĩ nao. Niĩ ndũgamĩte ũguo rĩ, ngĩra pastor, mũirĩtu ũcio ndatonyio gĩthaka gĩkĩ agekwo maũndũ moru. Kĩnjĩra ti ũndũ mwega ũcio, au tatinathi wega. Ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ, tũrĩ ithuĩ erĩ tu. Ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ tũkinyĩre. Akĩnjĩra tũtingĩthiĩ ithuĩ erĩ, ngĩrũgama bara ngĩanjia kũmobilize andũ ndĩ wiki, ngĩanjia kwĩra andũ, he mũirĩtu wathiĩ haha tũmũteithie, tũteithie mũirĩtu agucio na haha nĩ mĩkora. Na ndimoĩ, jameni, please my brother tusaidie. Tusaidie huyo huyo andũ andũ magĩtĩkĩra ndiagire arũme ta 10. Ngai nĩ andeithagia andũ makanjigua. Magĩtĩkĩra tũthiĩ. Twaingĩra tũgĩkora makanika nĩ hĩndĩ marahinga wĩra. Tukĩmoria atĩrĩ, kuna msichana mumeona amepitia hapa na watu wawili. Wakiuga, huyo ameenda hivyo na watu wanaweza kumuua. Wanapitisha kwa hapa anaenda kulipiwa. Huyo hata pengine hatarudi. Tukĩmoria na nĩ ameenda njia gani? Tondũ ameingiria hapa na nĩ ithanjĩ-inĩ. Boy iria twarĩ nacio ta 10 rĩ, 3 igĩcoka. Pastor agĩcoka. Tũgĩtigara tũrĩ andũ ta 5 6 na ithuothe twĩ strangers tũkĩingĩra mathanjĩ-inĩ. Rĩu tũretana, madam, madam, kumbe harĩa akometio nĩ mũnyite kanua nĩ mũite na gang ya arũme 13. Nĩguo matirareke etĩke. Tũgĩgĩkora twekire gũtikĩgaga maũndũ mangĩ mangĩkagwo andũ harĩa marĩ magakĩaria. Na o kanini nĩ mahotire gũtigana na mũirĩtu ũcio na magĩgĩthiĩ na gĩkora mũirĩtu ũcio. Nguo ciake ciothe nĩ thiu, enjaga na nĩ mwĩhie. Rĩu nginya ithuĩ atuona nĩ agĩire na phobia. Acokaga na thutha gĩthaka kiugaga, Uu, oi, agĩkayaga. Ngĩmwĩra hapana, mimi ni pastor, tumekuja kusaidia. Rĩu ngĩmwĩra mimi ni pastor na hawa ni maafisa wa polisi, tumekuja kukusaidia, hawa ni polisi. Nĩguo etĩkĩrire ndĩmũnyite guoko. Tũkiumĩra nake gĩthaka nginya roundabout rĩu hau open tũgĩkora atumia arĩa mendagia indo cia mĩarĩro makĩohora macuka mao makĩmuoha na macuka. The most amazing thing ona ũmũthĩ ngũtũra ndirikanaga matukũ makwa mothe, nĩoĩ thimũ ya boyfriend yake na mũtwe akĩhe, ngĩhũrĩra kanda ĩyo ngĩmwĩra girlfriend yaku nĩ atakwo nĩ gang na nĩ mamũrape, nĩ arabatara tension ya narua thibitarĩ. Akĩnjĩra atĩ arĩpwo no thimũ ahoririe. He, ngĩmenya na mũkamenya hĩndĩ ĩmwe sweetheart na babe nĩ kĩ. One day you'll know what is that. Babe na sweetheart. Nĩ ũkamenya cikoragwo irĩ kĩ-inĩ na nĩ kĩ hasa. Ngĩmũria nĩ ũrĩ thimũ ĩngĩ, akĩnjĩra my uncle. I thank God. Mũthuri ũcio nĩ arĩ na pickup. It took him kuma Umoja about 15 minutes. Na borithi nĩcio nĩ ciakorwo cioka. Magĩkĩoya mũirĩtu makĩmũtwara Nairobi Women. I thank God I did that. I risked my life. Naguo mũthenya wa ũru mwathani no akahatũra. Mũndũ wothe wĩkaga ũndũ mwega, Ngai no akamwĩkĩra ũndũ mwega. Secret ya kũhonokio ũru-inĩ ti kũhoya na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokia ũru-inĩ. No, that's just a prayer. No nginya we ũkorwo akorwo nĩ ũkwenda kũhonokagio ũru-inĩ, nawe rũgamaga na arĩa matarĩ hinya. That is a security. Hey, if you are clapping, clap. That is a principle. Monica, ũkĩrĩa irio gwaku igatigara ũkanyugutĩra ndirica. Kwĩna andũ ahũtu gũkũ. We wĩ mũndũ ũtangĩteithio nĩ Ngai mũthenya wa ũru. And I'm asking you, kwenda ya mũndũ ũngĩtiga yaku na ciana ciaku na mũthuriguo na mũkaguo ĩrĩ yahũna nĩ ũndũ waku. Nĩ ũrĩ wahũnia ndenge tiga we. Na ndamũrire mũrehe indo gũkũ Sunday ĩngĩ. Ndonire mwareharehe. No ndĩ harĩa nĩ ndonire indo icio ticio ti njiganu. Bado mwembakisha vitu kwa nyumba. Na indo icio no ikũgiria Ngai oke. Ta rũgama mũndũ etwo Grace. Kato maĩ tũtũ nyue. Ona no ndĩrenda gũgũtungata na tũngĩ. Ke wĩ mũndũ wa bata my friend, mũrata wakwa mwega. Ndaigua tu ngũrathime oro na tũngĩ. Ndaigua tu Ngai akĩndeithia rĩrĩ, ngũhe ona tũngĩ. Ngai nĩ arakũririkana. Na ũmenye ingĩkua no ũkũrĩra. Akorwo ndĩranyitĩka uga nĩ yarema. Ya, ndĩrenda wone. Ndĩrenda wone ũrĩa gũkũ thĩ gũthiaga. Areka wega mũno. No, no, ndĩrenda kamera ĩrore haha. Ona no niĩ Ngai waku nĩndaigua na mbere, gũthiĩ na mbere gũgũtungata. Niĩ ndĩ Ngai mwene tha. Ndĩrenda gũgũtuga. Na ndĩ na ũtugi wakwa no wa tene na tene. Na rĩu niĩ ndiranengera njegeke, ndĩrakũne moko. Ndĩrenda wamũkĩre. Indo ici tondũ ũtugi wakwa nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Woi, woi. Niĩ nĩ niĩ Ngai. Ona ũgwati. Niĩ nĩ niĩ Woi. Ngai. Ndũnyite. Enyita. Kwĩyũraga we. Rĩu reke Cokia mothe. tusisubuane. Ndĩrenda wone ũrĩa honoki mũhana. Mwetũtagĩrĩria ũguo indo nginya mwaheo rĩu nĩ aigania nginya kĩu nĩ kĩarema kũnyitĩka. Na no arageria Nĩ aga kũhe. space. Rĩu indo ici ingĩ ciothe na nyuma ndĩmũhe rĩ egwĩka atĩa? Tigana nacio, tigana nacio na Eunice, kĩrĩa kĩrĩa gĩgũthũka reke gĩthũke. Hii kanisa ni matajiri. Kuna matajiri wengi hapa kununua. Ta rora ũrĩa ahana. Rĩu nĩ acabire, nĩ ũranoga. Ĩĩ. Ĩ tũngĩambĩrĩria kũhũthĩra principle ya Ngai rĩ, waheo wagĩrĩire wĩke atĩa? Anza sasa. Aha. Good. Nĩ aheana, heo ngĩ, heo ngĩ, na waheo ũkahũthĩra. Tiga atĩ kĩndũ atĩ hũrĩ. Ehe. Rũgama Grace. Rĩu rũgama, rũgama ũguo ambũtie kũheana rĩu ruke. Nĩona gwa kũiga? Yes. Ndũgĩthiĩ na mbere. Endelea vile unafanya. Na niĩ nĩ ndagũtuga rĩngĩ. Ehe. Geke. Mũrona ta athirĩrwo? Mũndũ mũheani rĩ. Tondũ moko ma mũndũ mũheani matuĩka empty, Ngai ndarekaga maikare empty. Oh God. Tondũ nĩoĩ nĩ aheanaga, arehaga kĩndũ kĩngĩ. Anawekelea tu. Athiĩ kũheana. Na kĩndũ kĩngĩ nyuo, yes. Agĩthiĩ kũnina tũindo tũrĩa akona mũraika wa ũheani ona nĩwe ũramwetha. Uko wapi? Ona ndũhoete aroria wĩha. Wĩha we. Akamuongerera indo cia kũheana. Tondũ rĩrĩ, ũyũ nĩetĩkaga arĩa ahinyĩrĩrĩku rĩ, nake ndakaga. Yes. No nĩ ngwenda wone rita rĩa mbere indo iria mũtumia ũcio egũkuĩte ũrĩa ũkuaga, they are denying you a chance of receiving. Tondũ indo ciothe nĩwe wĩtũtĩire nginya igũagĩre gũkũ. Ake Biblia kauga mũthenya wa ũru ũkehang'ia. Mũthenya wa ũru ujishuguri, tondũ ndũheanaga, ndũrĩ mũndũ ũrĩ waiguĩra tha. Ona rĩ, nawe mũthenya wa ũru. No andũ arĩa othe makayagĩra kana makayaga hamwe na arĩa marakaya, mũthenya wa ũru Ngai nĩamahonokagia. Proverbs 11:25. Proverbs 11:25. Nĩ ndĩramenya kuma ũmũthĩ nĩ mũkũinũka mũrĩ andũ atongu ngoro, eh? Yes. Mũndũ wothe ũkũhetwo kĩndũ kĩngĩnyuo acokie atanyuĩte nĩ mũndũ mũũru. Mũndũ agĩrĩirwo kũnyua kĩndũ kĩu. It's an opportunity to tap the anointing. Nĩ tũraikara tũtakinyĩte hau? Good. Okay, let's go to the scripture. Wa ngoro ngamini. Wa ngoro ngamini nĩ kũnorio arĩnoragio. Iguai, ngoro ngamini, ngamini nĩ mũndũ mũtugi. Ngamini nĩ mũndũ mũtugi. Mũndũ wa ngoro ngamini. That means mũtugi, giver. Mũndũ wa ngoro ngamini, mũndũ mũriri, mũndũ mũrekereria, nĩ kũnorio arĩnoragio. Ndahoya Ngai anorie ibeti cianyu. Yes. Andũ arĩa marĩ ngoro ngamini, anorie ndegwa cianyu. Yes. Anorie makũmbĩ manyu. Anorie meciria manyu. Mũndũ wa ngoro ngamini nĩ kũnorio anoragio. Hey! Hey! Kaĩ andũ matarerigagwo nĩ secret ciaku? Ngoro ngamini, you are a giver. Na ndũrĩ thĩna kũheana. Ndũrĩ thĩna kũnyita mũndũ mũgeni gwaku. Kũrĩ andũ metereire rĩrĩa magaka mansion, nĩ atĩ makanjia gwĩtaga ageni kwao. Gũtikahotekeka ũndũ ta ũcio. Ũngĩaga kwĩhokeka na kĩnini, ndũkehokeka na kĩnene. Sir James nĩoĩ, ona mũthuri ũgwĩtwo Richard, twatũire buruburu, na nĩ mũĩ nyũmba cia buruburu ũrĩa ihana. Nĩ front yard na backyard. Handũ ũtangĩiga ngari ĩkĩranĩte, na twatũra tũrĩrĩire mbũri kuo. Ti tondũ nĩ twakĩte mansion, angĩkorwo hau haku hanini hatingĩrĩrwo nĩ arata arĩa atatũ makene, ndũgeterere kĩndũ kĩnene. Aca. Na wenda wega ikaraga. Hey, mũndũ ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ he neighbor yaku ĩ, nĩ niĩ arera, he neighbor yaku ĩ, ara, ara, atĩ arerire my friend augire we ndangĩkinya kanitha. Atĩ ndakenda ũhoro wa kanitha, to tondũ he neighbor yaku mũrire atĩ gwaku gũtindaga party, gwakwa gũkoragwo party after party, koguo we ndangĩthi kanitha tondũ gwakwa gũkoragwo party after party. Ndĩrauga ndaimono ĩno wetereire kũgĩa macakaya after macakaya nĩgetha ũke kanitha. What kind of a talk? Ũguo gwakwa gũgĩkenwo nĩ ũru. You wanted us to be crying, you wanted us to be weeping. Who said kwa pastor gũtingĩkorwo party after party and party after party? We angĩkorwo ndũngĩhosti ageni rĩ, ndweterere nĩ ũkahosti ageni na mathiko maku gũgagĩkinya ngo kwanyu, nginya mboco, nginya mbembe, inya macani magagĩtũgũtwo, andũ mone gwa kũrũgama. Na thaa ici ndũngĩhe mũndũ gĩkombe kwanyu nĩ kũhonoka. Ndũngĩnyitwo na ngũkũ wĩra mũtumia ũmwe tũthi tũrĩe gwakwa, ũikare ta haha tondũ twanaikara metha ta ĩno, ũrĩa agĩtua kuma ĩgakururio nĩgetha hagĩe space. Mũtirĩ mwaikara ũguo ĩ na gĩtanda nokĩo ũrĩrĩ o nokĩo gĩtĩ, I mean, he kitanda ya chini. Nĩmwe kitanda ya chini, nĩmwe kitanda ya chini nĩ gũkũnjwo gĩkũnjagwo ĩtindĩkwo harĩa kona no kĩmatirĩci tu hwainĩ gĩgakũnjũrwo, nĩkĩo kitanda rudi kitanda toka kitanda rudi. Angĩkorwo ndũngĩhosti andũ at that level, ndũrĩ mũndũ ũngĩtuga gwaku atĩ nĩ kũnini na ndũrĩ na sofa sets na andũ, tiga gweterera maũndũ mangĩ. You will remain in that level because the Bible says ũrĩa wĩhokekaga na kanini nĩ akehokerwo kĩnene, ũrĩa wĩhokagĩrwo wĩra wene nĩ akehokerwo wake. Uga amen angĩkorwo araruta wĩra wa kwandĩkwo kwene. Oya guoko igũrũ. Mwathani arokwĩhokera waku o nawe toguo wĩhokekeirwo wene, in Jesus name. Did you get that principle? Nĩwanyita hau onaho? Nĩwanyita wega? Number two, tuma twathoma A, tuthiĩ B. Na ũrĩa ũkundanagia maĩ, Na ũrĩa ũkundanagia maĩ, we nake no arĩkundagio. Tarekei ndĩmuonie waciroka haha. Mũndũ ũkundanagia tũmaĩ tu ta tũtũ tu, ũkarora ũkona kanda ĩno nĩ inire yanoga, ũkamĩkundio tũmaĩ, Bibilia arauga o nawe rĩ no ũgaku. It's my time, it's my time. Nĩ ndagũkundia rĩu, nĩ nawe ũrangundia mũthuri ĩtĩ rĩu nĩ ũhũre werũ. Yeah, thank you. Ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩagakundio. Mũndũ wĩkaga andũ mũndũ ũndũ mwega onake nĩagekĩra ũndũ mwega. Imagine ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ. Ndahoya ũmũthĩ ũrĩa ndirĩte gũkundio na nĩ anakundania na thaa ici nĩabataire gũkundio na nĩ acereirwo gũkundio, maandĩko maya marohinga ũmũthĩ, ũrokundio tũmaĩ ta ũrĩa wanakundania. Ngai aroririkana mũndũ wanahonokia nake akũhonokie. Ngai aroririkana mũndũ wanaiguĩra tha nake akũiguĩre tha. Ngai aroririkana mũndũ wanarerithia nake akũnyite guoko. Ngai aroririkana indo wananeana akũhũndũrĩre, cikindĩrĩtwo, ithũngũthĩtio na igaitĩkĩrĩra. Ngai ndakanariganĩrwo. It is a promise. Ũrĩa ũkundanagia wakundio. It's not vain. It's no, Mariam, it's not in vain. Wega ũrĩa waneka, it's recorded. Mũndũ wanekĩra wega no ũgekĩrwo wega, na nĩ ũgekora kũndũ kũũru ona bũrũri wa andũ arĩani, lakini utapenya na utaponyoka. Nĩ ũga haiyaiyaiyaiya. Biblia ugaga atĩrĩrĩ, mwena wa mwena-inĩ no kogwa andũ a thĩ ngiri ng'ima, naguo mwena wa ũrĩa magwĩthĩ Na gũtirĩ itũrĩkakuĩrĩria egũtũra inagonokio wa Jehova. Tathikĩrĩria atĩ mwena ũyũ kũgwa andũ ngiri ng'ima, mwena ũyũ 10, nowe gũtirĩ itũhũ rĩgagũkuhĩrĩria. Ta Ta imagine atĩ ngiri na mũngiri ikũmi na wĩo penye na gũtirĩ itũhũhũ. Hai hai, kande igana kande andũ igana mangiuga ũguo ũmũthĩ atĩ nĩ nda possess ũguo nĩ niĩ, that is mine, that is me. Andũ aitũ, githĩ gũtirokire COVID? Nĩ mũrakuire? Nĩ kũrakuirwo? We wĩho tũkiuga ameni. Itũhũhũ rĩu rĩ rĩtinagũkuhĩrĩria. Ngai nĩ arakũhonokirie. Thiĩ na mbere gũkundania tũmaĩ, kĩrĩa gĩothe gĩgokona gĩ kĩng'ũki rĩ, Ngai no agakũhatũra. Thiĩ na mbere gũcaĩra arĩa matarĩ hinya, ona mĩtino ya barabara rĩ, no agakũhatũra. He mũthuri ũmwe waikarĩte gwake nyũmba, mĩkora ĩgĩũka na nĩũĩ nĩ ha aikaraga, na muoroto warĩ mamũrage. Me ndirica-inĩ nĩ mamenyete harĩa aikaraga, nĩ matuĩrĩtie. Agĩkorwo ndagĩka ĩyo maceti kũgucia bundu, kũgucia rithathi, nĩ hĩndĩ eciria gũthi kĩoro. Gũkĩra ũguo, gĩtĩ kĩarĩ kĩhũre rithathi ta inyanya kuma na nja ya nyũmba. O gũkĩra, na ndarĩ hanene, ona gũkoma akomire. Ta imagine, Ngai amũhĩka na bata wa ũmwĩrĩ, eciria athiĩ bata wa kĩmwĩrĩ, atindĩkwo nĩ bata wa mwĩrĩ, eherere mũthenya wa ũru. Jehova nĩ amũhonokia nĩ ũndũ wa arĩa nake anacaya nao me ũru-inĩ. Nĩ ũndũ ndarĩ athoga ngũĩ na ndarĩ ahura thogothogo. Ngai arĩkũheragia. Ngari ĩrathiĩ kũgwa ũgĩthiĩ kũingĩra, ũkaririkana ndũkũnyuĩte ndawa. Ũgacoka ũgĩthiĩ chemist, ũkadirĩo nĩ andũ a chemist. Nayo ngari rĩ, ĩgakorwo nĩ yakũra. Ũgoka kũnegena mumeuza kiti yangu. No nĩ mũthenya wa ũru ũkũhonokagio harĩ guo. That's a principle. It's a principle. It's a principle ya kũ receive prayer promises cia Ngai. Wĩrute gwĩkaga wega. Na tondũ andũ angĩ matiguaga mũndũ e hanene, we wĩ hakuhĩ mwĩre wĩrute gwĩka wega. Wona tata araigua mwĩre nĩwe ũrerwo. Jizoeshe kutenda mema. Mwĩre nĩwe ũrerwo we. Njohi nĩwe ũrerwo, mwanake nĩwe ũrerwo. Nĩwe. Wĩrute. Monica wĩrute. That's all. Wabathi wĩka wega. Hiyo tu. Mũthenya wa ũru Ngai no agakũhatũra. Mũthenya wa ũru Ngai no agakũgitĩra. Ngai nĩ agatĩria thabarĩ uma ũthiĩ, nĩgetha ndũkaingĩre ndege ĩyo ĩrathiĩ kũrĩra ithanjĩ-inĩ. Ngai nĩ agakũhonokia a delay time. Ha. I remember andũ arĩa mathiaga na marori, brother ũngĩ apakire ngari kando, agĩkĩra bara, I don't know either to buy a sweet or anything. E nduka-inĩ akĩgũra, akĩigua pa, akĩrora akĩaga ngari yake ĩhũrĩtwo nĩ rori ĩkaigana mũgate, nowe e nduka-inĩ. Rĩu ona andũ maugaga ilikuwa na ndereba no ndarĩ ho, ona angĩũka kũrora ta arĩa angĩ. Ngai agĩtũma anyotere kĩndũ akĩpaki nĩgetha akagũre, ehererio mũthiro. Ngai arohonokagia andũ anyu oro nawe mũthenya wa ũru rĩ, Ngai arogũtegũra. Na nĩ njũĩ maũru nĩ mabangagwo mũthenya nĩ shaitani na arũmĩrĩri ake, no na niĩ ta mũnabii wa Ngai ndauga mũthenya wa ũru rĩ, Jehova arokũhatũra. Mũtĩ wothe wa mbara ũkabangwo wa gũgũkĩrĩra ndũkanagacĩre wĩra-inĩ waguo. Arogi na mĩcemanio yao ĩroaga kũgacĩra, eũnũhĩani na oragani maroaga kũgacĩra, arĩa mabangaga maũndũ moru maroaga kũgacĩra. Nĩ ũndũ wa arĩa twanahonokia rĩ, Mwathani arohitha marĩtwa manyu ona mĩĩrĩ yanyu ona meciria manyu, aromũhonokia. Nawe wanakundania tũmaĩ, ũrokundio maĩ rĩu. O kũrĩa mũkundania koima, orokundio tũmaĩ. Mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ, Ona Kenya akundio tũmaĩ. Mũndũ wĩkaga ũndũ mwega, ona Kenya gekĩrwo ũndũ mwega. Kana tuge rĩngĩ, mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ, ona Kenya akundio tũmaĩ. Mũndũ wĩkaga ũndũ mwega, ona Kenya gekĩrwo ũndũ mwega. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ na ndiramwĩra ũndũ ũngĩ no ũguo. Genesis chapter 12, I'm not reading, I'll quote verbatim. Ngai erire Ibrahimu kiugo gĩkĩ, thiĩ. Oh my God, Ngai ndeithia haha. Thiĩ. Atĩka atĩa? Tondũ nĩ ndĩrenda kũrathima wee, uma kwa nyũmba ya thoguo na kũrĩ indo cianyu, uma thiĩ. Nĩkĩ? Most of the cases Ngai ndangĩkũrathimĩra kwanyu tondũ arĩa mũkoragwo nao matingĩtĩkia. Aa, ona matingĩgũtambũra. Nĩkĩronire President William Ruto rĩrĩa ararĩ DP athiĩte kwao mũciĩ mena President Uhuru akarũgama hau ũrĩa arũgamaga kũ invite president akera president, unajua bwana rais, watu wengi hawajui, hawakubali mimi ni deputy president juu tulisoma na wao huku, tulihasa na wao huku, hawajakubali. Akiuga atĩrĩrĩ, kwaja huyu jamaa mmoja huyu Kiremedi, huyu Kiremedi, Kiremedi rafiki yangu huyu haamini Kiremedi. Bwana Kiremedi, mimi ndiye vice deputy president wa Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Kiremedi. Onawe nĩ ũrĩ Kiremedi, mũndũ ũtarĩ wetĩkĩra. Ũkandoka si. Onawe nĩ ũrĩ Kiremedi matarĩ metĩkĩra nyama ici nĩ ciaku. Moĩ nĩ ndawa. Ici cioyo nĩ nda. Rũgama koreti. Kiremedi waku ũyũ ũguo wĩ mwerũ nĩ ndawa. Na ndoĩ aiaiaiaiaia. Brother, ko Kiremedi waku ũyũ ũguo hana ti gũthũkũma nĩ kũigwo he gĩtumia kĩho ti gũthũkũma. I'm telling you, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Kiremedi. Ũcio Mheshimiwa Ruto erire president ata ũyũ Kiremedi na mũrorage YouTube, tiagai YouTube kuona ũrimũ na kũ waste data cianyu mũkĩ follow nonsense. Go and follow things that can add you something in your IQ. Vice President ũthiĩ ũrore akĩaria akĩra president ũyũ Kiremedi huyu, na rĩrĩa arahĩtithirio gũtuĩka president wa Kenya, Kiremedi nĩ arehirwo. Media yamũzumire ũũ akĩrehwo Kiremedi mwenyewe akĩrorwo kana nĩ etĩkĩra rĩu. Athi kũhonjwo nĩ Citizen akiuga eh, sasa nimekubali huyo jamaa tulisema na yeye lakini ni rahisi. Nani nĩ nguga rĩu tũnua tuothe tũtetĩkagĩra tĩ nĩ warathimirwo, ti rĩrĩa wethugumagĩra, ti rĩrĩa warĩ mũtarũkĩre, nĩ metĩkĩre rĩu na nĩ mekũmaka ona thutha ũyũ, tondũ nĩ tũramenya hitho cia kwamũkĩra ũthamaki wa Ngai. Ũrĩa waumĩte kwanyu tiguo ũgacoka, ũrĩa waumĩte ũhana tiguo ũgacoka, ũrĩa mwatiganire ũhana tiguo mũkana na ũhana. In the name of Jesus. If I were you, I would have said a higher amen. Amen. Ah, ah. Ona Jusufu rĩ, harĩa matiganĩire na aria nyina makĩonana ta kĩrĩguo ahanaga. Hey, matũnganire wa kũinamĩrĩrwo. Kiremedi, ndĩrarĩria Kiremedi akwa. Arĩa matakoragwo metĩkĩtie ndĩ bishop. Kiremedi, nginya a social media. Kiremedi, mimi ni bishop. Kubali sasa. Ona mabishopu marĩa matetĩkagia ndĩ bishop, I'm the bishop of priesthood churches. Yes. Yes. Ona he mabishopu meho. Mendaga gũthondeka nĩ wene Nairobi. Ithuĩ angĩ tũtirĩ gwa kwarĩria. Mimi ni bishop. And priesthood is a sovereign church, Yes. not under yours. Kwa hivyo Kiremedi, wewe Kiremedi, kubali. Ah, kubali alibarikiwa, kubali anainuliwa, kubali ataolewa, kubali alioa, kubali alisoma. Etekera, Ah, etekera. Kubali. Itondũ wĩra waku nĩ gũtinda ũkiuga, ai yarahikire nĩ tũkũmuona he kawĩra aranjirie na hau no ekũhara ta njoki. Ah, no gwĩtua no mũthike no thikũ igĩrĩ tũtiga nĩ mũrĩona ndawa cianjia kũmũthũkĩra anjie kũira. Nĩ mũrĩona ndawa reaction, tererai ũguo nĩ mũrĩona reaction ya ndawa. Kiremedi oye, Kiremedi, reke haha tingĩaga Kiremedi wakwa. Mũzoom. No, no. Mũtizoom Kiremedi, Kiremedi ndũzoom mũndũ wa kamera ũgucie Kiremedi ũmwe, ũgucie Kiremedi Aya. ũmwe we wakwa mũzoom ũtarĩ etha Kiremedi we ũtetĩkĩrĩte atĩ atĩ oye hatirĩ Kiremedi. Hey. Clement. Kiremedi kubali. Nima Mimi ni huku bishop. Tulicheza na wewe. Tuliimba na wewe, tulizunguka, lakini umekubali. Wewe ni papa askofu. Amen. Amekubali, amekubali. Na andũ a media, andũ a media. Very dangerous. I'm talking to all Kiremedis. Kiremedi aciarĩndi. Ĩtĩkĩrai nĩwe ciarĩndi. For now. Rĩu wende kana wĩikare. Nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu nginya hĩndĩ ĩngĩ. Koguo Kiremedi and Boras. Rĩu sasa either wewe ujue tu vile utafanya. Sisi sijui utadu nini. Rĩu either wĩtĩkĩre kana wĩtĩkĩre. Otherwise no ikara na ruo rũingĩ mũno. Because no one will coerce me or pressure me to do anything that you want. I will set a bad precedent. Na ndingĩtĩkĩra kanitha gũkorwo na mĩahũ ya Azimio na Kenya Kwanza. He mwahũ wĩna ũyũ na ũyũ wĩna ũyũ gwĩtio gĩthurano. Mimi sio Chebukati. Huko hakuna ya IEBC. The good thing nĩ wĩtĩke kũngĩrema rĩ ngoro yaku ĩkĩigua ndũgwĩtĩkĩra ũguo rĩ ngĩhũraga nũgũ hau ndirĩ na ũndũ ũngĩ niĩ Kĩremendi othe nĩ mamenye hau nĩho tũrĩ. Kĩremendi a Gideon nĩ metĩkĩra tu atĩ thuri ĩno nĩyo ciamani witũ na hatirĩ bata wa atĩ maũndũ maingĩ for now. Na tũtirĩ ũndũ ũyũ akorwo ndũmwendete kana ndũrenda rĩ rĩu rĩu wewe utasumbuka, we nĩwe ũkũrwara ironda cia nda, we nĩwe ũkũgĩa ma pressure, we nĩwe ũkũnyua ndawa cia mandacũ. Lakini ukakubali ingeisha tu. Ndonire mũndũ ũngĩ mũkĩigua akiuga atĩ we ndetĩkĩtie kwĩna president, we bado ndarĩ president. Utangoja miaka ingine 5 na ingine 5. Kana ũkĩũmbaga Kenya gaku ũthurwo ũtuĩke nĩwe president. Ndwĩtĩkĩre tu. Wona mũndũ mothe magana kena ngari tiga kuga nĩ yakũgũrĩrwo. Ĩtĩkĩra nĩ arutire wĩra. Wona mũndũ mothe magana kena mburoti ĩtĩkĩra. Ngai nĩ wainũka gĩcagi ũkore mũirĩtu mothe magana ke nĩwe MC mwĩte mũheshimiwa. Wakĩthũ wakĩigua ũru nĩkĩ kũmwĩta ũguo. Ta rĩu kanda cia gwitũ kaimbaga ona imwe nginya thaa ici kĩnjĩtaga Gatahi ũrĩa mamenyerete kũnjĩta. We Gatahi. Rĩu rĩgĩka atĩa ndũmũhũra. Rĩu ũkũhoya Kiremendi. Mũthenya ũmwe Kiremendi na ndamũra mũthimo watch clip ĩyo. Deputy President korwo Kamenju nĩ auma nawe agũthakĩre. Deputy President hĩndĩ ĩyo e deputy akiuga rais huyu Kiremendi alikataa kukubali. No ũhike na mamu wanyu ndaretĩkĩra nĩ wahikire. Aragwĩtaga kũhe wĩra gwake wiki ĩno. Ndarika wĩna mũthuri. Ĩ ndakwenda wiki ĩmwe gũkũ ũke ũtige wanina ria rĩrĩ. Na nĩ wahikire wagĩrĩirwo wĩna mamu wanyu Kiremendi. Kubali. Mamu wanyu aragwĩtia mbia ũrĩa agwĩtagia ũtarĩ na mũtumia na ciana tondũ aneanaga 5,000 no ciarenda ona rĩu ndaretĩkĩra nĩ wahikanirie na wĩna responsibility rĩu no muoneire ĩmwe na bunjo ekagia andũ mũteithagia mwĩre tu Kiremendi ndagĩire mũciĩ rĩu hena ngayano tũragayana ũguo rĩu. Otherwise andũ acio matetĩkagĩra nĩo matũra macokagia andũ thutha. But I pray today Ngai nĩ egũkũhe value na status cigũtũma metĩkĩre. Hoti hahũthũ ĩ kuona mũndũ mothe manake wĩ mũkĩra wa bara ahĩtũkĩte na nduthi 12 nĩ mwarĩ classmate we wĩ mũkĩra wa bara ũguo na thuti ũkona ya mbere vwa yandĩkĩtwo presidential escort ĩngĩ vwa ũcoka ũkona nduthi ingĩ icoka ihana V na ngari ĩna bendera igĩrĩ gatagatĩ na ĩngĩ na mwathomaga na mũndũ ũcio ona no ũrore ũrie Ngai kaĩ gũthiaga atĩa. No maũndũ mau nĩ mau na nĩwe ũgayanagia. Arĩa marĩ mbere yaku mathonga ĩtĩkĩra, arĩa marĩ thutha waku mangĩhĩtũka ĩtĩkĩra. Ibrahimu na mbere ndimũrĩithi ũhoro nĩ ũkũrĩirie ũyũ. Na ngoro yaku nĩ ĩgatiga mbara na andũ na maũndũ rĩrĩa ũkanjia gwĩtĩkĩra irathimo cia arĩa angĩ. Tũthomete maũndũ maigana ũmũthĩ? Twambĩrĩirie na arĩa marandĩka point ici. The mode of receiving. Prepare a platform to receive. Prepare. Prepare. A platform. Kũrĩa ũrareceive. Number 2. Having a good attitude. Mehe. Number 3. Tuoka mũndũ ũrĩa ũtehonokagia. Starting with the weak. Ĩĩ. Ũtarĩ Ngai hinya. no akamũhatũra. Twacoka tuoka mũndũ ũrĩa ũkundanagia. Tũmaĩ. Rĩu ndĩraria ũhoro wa Ibrahimu ndĩkie gĩthomo gĩkĩ. Kremedi and point. Erirwo nĩ Ngai uma nĩgetha weherere akiremendi. Zaweria nĩgetha weherere irĩtu rĩa motho manao. Arĩa makũĩ mũno uma kwanyu uma. Ngai. Nĩwona andũ acio mũmenyeranĩte? Ndũngĩrathimwo mwĩ nao. They will challenge your blessings. Uma. Na kuma nĩ kuma geographically, biologically, scientifically, tondũ arerwo uma kũrĩ andũ anyu, uma nyũmba ya thoguo tũthiĩ. Karathĩ. Aco akĩrwo twakinya rĩ, he maũndũ ngagwĩkĩra. He maũndũ ngagwĩkĩra. Wa mbere, I'll make you be a blessing. Haha nĩngwenda mũnyite. Ti I will bless you. The Bible says I'll make you be a blessing. We ngagũtua a blessing. Hey! I will make you be a blessing. Ũguo we nĩwe ũgatuĩka kĩrathimo. Na nĩwe ũkanditamanaga irathimo. Nguga atĩa ĩ? We nĩngagũtua kĩrathimo. Ũguo nĩwe determining factor wa irathimo. Tondũ rĩrĩ, ũrĩa wothe ũgakũruma, nĩngamũruma, na ũrĩa ũgakũrathima, nĩngamũrathima. Listen here, ti ũrĩa ũkarathima, we ndagũtua kĩrathimo. Nĩgetha ũrĩa ũgakũrathima, nĩarathimĩka. Ũrĩa ũgakũruma, nĩ mũrume. Na ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikaiguĩra tha nĩ ũndũ waku. Ta cothereria hau. Kũrĩ andũ ũgũtũũra nao na ndũkamenya nĩkĩ me maica-inĩ maku wakorwo wĩ mũkĩgu. Na kũrĩ andũ Ngai akũrehagĩra amatuĩte a blessing nĩgetha wamarathima ũrathimwo. Melkisedeki anaanire mũhothi wake kũ? Melkisedeki, Ibrahimu anaire ũ? Melkisedeki. Melkisedeki. Matũngana na mũthĩnjĩri Ngai. Ibrahimu indo iria arĩ nacio cia gũtega ategeire Melkisedeki tondũ we nĩ kĩrathimo. Let me tell you, kĩrĩa gĩtũmaga inyuĩ andũ amwe anyu irimũ iria i gatagatĩ gaitũ ciage kũrathimwo na noho ndĩratũire rĩ, nĩ tondũ twĩciragia andũ arĩa nene matiagĩrĩire kũheo, magĩrĩire kũhoywo. But today I give you a secret. Ũngĩkona mũndũ mũtongu mũhe, mũrathime. Tondũ wa mũrathima, nĩ ũkarathimwo. Andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ ũngĩthiĩ gwa itongo na ndũkũruta kĩndũ. He kũndũ twathire, ndikũgweta mũndũ ũcio twĩ rĩera-inĩ, twarĩ gwa itonga na kwarĩ party, tũgĩkĩheo mbeca tũrute. Kĩmũndũ kĩu kĩnjĩra atĩrĩrĩ, gĩkũnja mbeca kĩnjĩra, niĩ ndikwĩganithia ngĩitĩrĩra tũĩ twa ndoo iria-inĩ. Mbeca akĩhũra mondo, ndarutire ona kĩ. No niĩ nĩ principle. Ona angĩkorwo nĩ kwa president, I know the way to tap. Because the Bible says, the greater bless the lesser. Ũrĩa wĩ igũrũ nĩ ũrathimagwo na mũnini. Rĩu rĩrĩa muona andũ, tondũ kũrĩ andũ maroraga nginya ta ithuĩ rĩu. Kũrĩ na bishop na ngari njega, pastor na ngari ndikũmahe, ndingĩmahe kĩndũ matirĩ na thĩna. We don't receive because we are poor. We receive because it's a principle. Ũrĩa ũgakũrathima, nĩngamũrathima. Koguo mũthĩnjĩri Ngai e hau ekĩrathimo, we wamũrathima nĩ ũkarathimwo. Na nĩguo ndĩramwĩrire redio-inĩ na nĩngũmũcokerera rĩngĩ. Mũthenya ũrĩa deputy president by then arĩ gũkũ rĩ, do you remember he was seated here? Aikarire gatĩ gaka. Yes, gaka. Is where he was. Na ngoro-inĩ yake rĩ, nĩ ecirĩtie ũrĩa arekwo makanitha mothe. Gũturithio maru akĩigagĩrĩrwo moko nĩguo egwĩkwo onako. Kũcio nĩ eharĩirie nĩ araturia. Angĩkorwo maũndũ nĩ magarũrũ, tondũ niĩ ndarũgamire ngĩmwĩra warĩ mũinjilisti, ũtanatuĩka waziri na ũtanatuĩka deputy president. Na nĩ njũĩ wĩ mũinjilisti. Nĩwe ũratũhe kiugo ũmũthĩ. Agĩũka akĩhunjia mũno. No ũngĩririkana ũrĩa ahunjirie. Caria ũthamaki wa Ngai mbere. Maya mangĩ nĩ mekũrũmĩrĩra. Arĩkia agĩikara thĩ. Mheshimiwa ũcio ũmwe akĩnjĩra hoithie, ngĩmwĩra ĩĩ, ngĩcoka oho. Ngĩra mũthamaki we, nĩwe wĩna ũnene wothe. We mbia nĩwe wĩnacio. Nĩwe wĩna wĩra namba igĩrĩ bũrũri ũyũ. Warĩ hasora. Mwendi wa ngũkũ na tũigangio. Warĩ ikanga. Mundu umite kuu guothe akambata akambata nginya agakorwo niwe namba igiri commander in chief ri ndiramuhoera ki ndimweterie ki hĩndĩ ĩyo niĩ hinyĩrĩrĩkĩire haha Sir James etirie mbia cia speaker Andũ aitũ turenda 6,000 tugure drum set ĩrĩa nĩ ndarũku ndĩna andũ 10 mangĩruta ngiri ngiri mĩmera koti mĩega mũtikanjiga mũcoke mũhoere mũthamaki mwamoera kĩ mũndũ ũcio no wagĩrĩirwo anyite microphone amũgaithĩrie ũhoti ũcio andũ acio matuirwo kĩrathimo nĩgetha wamarathima you receive back. Bishop Apostle Ng'ang'a when he preached here ndacukire kũmuona TV-inĩ yake akiuga nimehubiri hii dunia lakini hakuna mtu ashainibariki kama JJ to rĩrĩa okire na ithuĩ nĩ twamũtugi no nĩkĩ twendaga the man is damn rich sadaka yake ikigũkũ ĩrĩa rĩa 200,000 sadaka peke yake. But look at that person, he is a blessing. Ngai nĩ amũtuire kĩrathimo na ithuĩ na gitũ kĩnini twamũrathima-rĩ nĩ tũkarathimwo. Koguo nĩ wega gũkoraga mamu wanyu, he she is a blessing. Give ona baba wanyu akorwo nĩ cibũ kana nĩwe gavana wa Gĩkũyũ. Get to your father with 100 kana thoguo arĩhagwo million of shillings mũneage 100 rĩaku tondũ mũndũ ũcio mũrathime nĩ atuirwo a blessing nĩgetha wamũrathima-rĩ no ũkarathimwo. Caranagiai na andũ acio, caranagia na andũ senior, you bless them, you bless them na kĩndũ, bless them. I remember one day ndahunjire kũndũ gwĩtagwo Rustenburg, South Africa. Mwanake o ta ũyũ o ũguo ahana ngĩtua kuma nĩgetha ndorwo ngari-inĩ iria cianguaga akĩnginyĩra ne gũra gũra kabira igĩrĩ Swana na Africans we are Mũswana acio Swana maragia na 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 rĩu kũu manjũĩ Maina Pastor Maina okire arutĩte tai yake ũũ akĩnjĩra Pastor Maina akĩruta tai. I'm a taxi driver. Matatu nĩyo taxi. I'm a taxi driver. I have nothing to bless you. But as you go to Kenya, wear this tie. Wear this tie. Preach with it. I receive the blessings. Ta imagine njĩra atĩ ndigathiĩ Kenya ndĩohe tai. Preach with it. Your sweat, touch the tie. I will receive blessing. I need my own taxi. Ngĩoya tai? Oh, how? Ngĩoha. Ngĩmwĩra mwathani no gwĩkĩra ũguo kwagĩrĩire. Akĩnginyĩra akĩnjĩra, were you not praying for me? Tondũ eciragia rĩu ngũmũnyita njĩwĩre Ngai baba pokea pokea. Aca, stand with the principle. Ũrĩa ũgakũrathima nĩ akarathimwo. That's all. Hakuna pull and push. Na akĩnjĩra you are not praying for me. Ngĩmwĩra no, it is just done according to Genesis chapter 12. It is done, gĩtita. Mwanake ũrĩa waku aneanĩire karatũ no nginya akorwo nĩ arathimirwo. You know his son is in America. Aneanĩire kĩratũ tu na ndiũĩ no amũrire caici. And because he blessed a blessed man, for sure he'll be blessed. No nginya ũrathimwo, no nginya ũrathimwo. Abraham ndagũtua kĩrathimo na nĩkĩo ndamba gũkũruta kwanyu for a greater task. If you do this things I'm telling you, maũndũ maya ndĩramwĩra mweka na mwanjie kũmeka rĩu na mwanjie gũcaria andũ agacĩru ũkarirĩti nao. Let me tell you something. Twĩ haha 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 he ground ndonagĩra andũ haha harĩ na kahama na wabici ya mweni yarĩ handũ harĩ ũguo kariũa-inĩ na gatĩ mwene ikaraga handũ haha ũũ. I think tumetoka mbali eh? Wabici ya mweni yarĩ kariũa-inĩ haha na nĩ yakwa ndaigĩte kahama haha ya admin yarĩ gũthiũrũrũka kũrũra tu kũrandaranda kutoka mwisho mpaka mwisho. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ na itĩ. Rĩu mũndũ okaga harĩa he security ũrĩa mũirĩtu akonwo nĩ mweni agatũmwo wabici haha hama-inĩ. Let me tell you, mũthuri agĩũka akĩnjĩra niĩ mũirĩtu wakwa nĩ orire na orire na agĩthiĩ na magũrũ na nĩonekaga rĩmwe na rĩmwe kũndũ ndigũtinda ngĩgweta gũkũ Nairobi no angĩona mũndũ wa na gwitũ kana wao nĩ kũroraga na akairĩria na kũu nĩ erĩga kuonwo nĩ mũrũ wa nyina no orire akiugaga mbu. Kĩnjĩra njokerie mũirĩtu ũcio mũciĩ ngĩmwĩra wĩke ũguo ĩ umĩte kũu angamũiga na hau hanyu nĩ harĩ kanitha ĩĩ wa Idi. Nĩkuo thomaga aca no kwĩna mwako. Ngĩmwĩra wauma haha ũthiĩ ũkore pastor hau mwako-inĩ. Ũmũtwarĩre thimiti ĩno. Ĩkoroge kĩrĩa maraka. He maraka kĩoro one kĩu. Twara thimiti. Na ũcoke mũnengere mabati maigana? Merĩ. Warĩkia ũguo ũhũrĩre thimũ ĩyo na ũnjĩre marĩtwa ma mũirĩtu waku. Mũthuri ũcio noguo athire agĩka. Aneana ciamũkĩrwo akĩhũrĩra thimũ ma mũirĩtu wake. Ngĩrũgama o harĩa nja ngĩta mũirĩtu ũcio na rĩtwa rĩake o kũrĩa arĩ. Ngĩmwĩra ng'ania baba wanyu auga ũinũke. Angĩrĩkia after 2 weeks mũirĩtu arĩ kwao. Macokire magĩũka haha rĩu nginya na ithe. O haha tũrĩ the same same altar no tũtiakĩte, just to give thanks. Let me tell you, when you don't practice what you believe, ndwĩkaga ũrĩa wĩtĩkĩtie, you are a loser. You are a loser. Angĩkorwo na nĩ ngũmwĩra ma wĩtĩkio ũcio wĩnaguo ndũkaũhota kũ-convert ũtuĩke mbia, ũgũtũra wĩ mwĩtĩkia mũthĩni. Hera Ngai akũhe thiri ũmũthĩ how to convert a dollar to a shilling, how to convert a talent to a coin. Jane Kibe wĩ mũini sawa na nĩ ũkũina mũno, no ĩra Ngai akuonie ũrĩa kĩheo kĩu ũgũgĩ convert to mbia, to kũina gũtingĩkũguna. Aca, ona kũhunjia mũhunjia mũnene mũno no ĩkorwo kĩhunjio kĩu gĩtingĩ convert ũgĩtuĩke ciringi, ũkũhunjia nginya ngingo ĩhane kĩrengeri. Wĩna kara ngingo yonekage tarĩ mũcumarĩ kara-inĩ, ũkahuha microphone rĩmwe ĩkaiyũra mata nĩ kararia. Wathuri arĩa wonaga makũrĩire karatarĩ-inĩ e mũhaũrĩku biũ, aigĩrĩra guoko haha mbere ya njukua gwĩkage ũũ. Rĩu Joshua rĩ, sasa matukũ ta macio ithuĩ tigũkorwo na microphone saa Ngai no nginya atũhe, we retire honorably. Matukũ ma kwarĩrio ũguo pulpit-inĩ, aca aca, kwĩna anake a gũtigĩra wĩra, kwĩna anake a gũtigĩra wĩra ũcio mathiĩ na mbere. But it's only when you do things the right way. Are you hearing me? I'll make you a blessing. Taroraga handũ hena ũndũ ũngĩgetha. Na tigaga gwĩkaga wega wa arĩa marĩ anyu. The Bible says, angĩkorwo wĩkaga wega wa arĩa marĩ anyu rĩ, ũkĩrĩ na ngatho ĩrĩkũ? Ĩka wega ona andũ arĩa matarĩ anyu. Ndũgeragĩre site-inĩ ici cia mĩjengo ũkona ũrĩa arakwo ũgathiĩ ũkoria nũ ũrũgamĩrĩire site, nũ wĩ mũjengo-inĩ. Kamũra o ndahĩtũkĩra handũ ona mũgĩaka ndauga ndĩkĩmũcapotie. Onakorwo nĩ thimiti nuthu. Maũndũ mau no marũmagĩrĩra mũndũ. You will one day get them. You will one day get them. But today, we don't believe in what we do. Ngũmwĩra ndĩnyihĩtie, mwathĩkĩra ciugo icio ndamũhe, indo cianyu cia magongona irĩkoragwo i cia thũ cianyu. Thũ cianyu nĩcio irĩmũheaga indo cia kũruta magongona. Numbers chapter 23, we conclude. Numbers chapter 23, we conclude there. I remember I told you something last week or so. Ndamũrire ndendeirio kĩratũ kĩa hinya nĩ mũndũ. By force. Sando. By force na akĩnyenderia. And I had no choice. Na ndikwenda kamera thiũrũrũkio no reke njũrie kĩũria gĩkĩ. Mũndũ wĩ ngari gũkũ? You drive your own car. Lift up your hand. If you drive your own car, put your hand up. Put your hand on. Put your hand on. Ndamũkania thaa ici. Ndũkaneterere change ya marigũ na kĩgwa. Ingĩgagũkora wĩna ngari ũneanĩte magana merĩ weterere change ya 50 kwĩ mũtumia wa marigũ, nĩngakũnyarara mũno na ũnene wakwa ndũgakuhĩrĩria hama ciaku. Ũngano-inĩ waku. Atĩ ũrũgamĩtie ngari wa njirũ wetereire ũneanĩte matano he mũtumia wa mĩarĩro na ũkapaki ngari wiri, ũkapaki ngari ĩna kũgũrũ mũgongo wetereire change ya igana. Be a blessing to them. Mwati atĩ wetereire 50 tũtinĩrio kĩgwa tinia gĩa 20 wetereire 80 rĩu na kũrehe 50 cia karati thiĩ kũrĩa reke njethe ici thate na ndũngĩigua thoni wĩ hau ona oya gathimũ njetĩre cenji haha nderwo 30 bob. Ai ai kũu nĩ kũgwa mũno mũno mũndũ etwo John kũu nĩ kũu ũcio na ti ũndũire witũ na ti mũtugo witũ. Na nĩ tũkũhana irimũ cia Gĩkũyũ iria inyuaga njohi. Akanyua njohi, akarĩhio 200, akaneana 500. Akĩrora reke twethe cĩnji, kuga kaira wone cĩnji rehe cuba ĩngĩ. Ekũrehagĩrwo matatũ, akareherwo ĩngĩ. Rĩu etereire igana. Kaira igana rĩu rĩoneke, nyongerere ĩngĩ. Kaira cĩnji yoneke, akana mangĩ 5. Ekũnyua 2000, etereire cĩnji. When you meet those women, andũ acio hawkers, ona akorwo ndũrĩaga marigũ, mũne igana rĩu, ngoro yake na gĩkeno gĩake nĩ gĩgakũhatũra. Ithe ndiramũrire ndĩraneire mũtumia ũmwe 500 na karaĩ ka marigũ ũguo. Aranjũria maigana, ndĩramwĩra aca ndirenda marigũ, nĩwe ndagũrĩra. Anje ona ndikwendia rĩngĩ, ndamba gũthiĩ kũhe mwana wakwa irio. Ngumĩte nyũmba njethera ndamba gũthiĩ kũhe mwana irio. And I felt good. And I feel, let me tell you, rĩrĩa njĩkĩte wega, njiguaga wega gũkĩra rĩrĩa hetwo mũcara. I feel good when I'm given money or when I'm given my salary. I appreciate ngoro yakwa gwĩka wega. And I charge you, my brothers, ndamũtindĩka. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God. Cenjia your attitude. Change your attitude. Change your attitude. Ndũkahana Lawi na Simeoni kũnũha. Tuĩka ta Ibrahimu, a blessing. I think God sent me here to be a blessing to you. Am I? Oh, yes. Am I a blessing to you? Yes. Nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa manyandĩkagĩra message online makanjĩra kũrathimwo nĩ nyondo iria wongire, kũrathimwo nĩ ndere ya gũciarire, kũrathimwo nĩ mũtumia ũrĩa wakuongithirie. I feel good. And in the days of my life, matukũ ma mũtũrĩre wakwa, I will do good and only good. And I'll be good and only good. In Jesus' name. Numbers chapter 23. Thank you. Thank you. Numbers 23. Ũrĩa ũgũthomagĩra nĩ athire another world. Yeah, you know, we are, nĩ kanitha tũrarera. Very true. Nĩ kanitha tũrenda ũtuĩke strong. Nĩ kanitha ndĩrarera. Mwĩ nja ya bũrũri na mwĩ gũkũ. Ona rĩrĩa mũkauma gũkũ mũgetũrie na kũu nja. Maũndũ marĩa ndĩmũbundithĩtie, they will make you live. They'll make you survive. Gũtirĩ mũ priesthood ũtangĩtũgarũa mbara rĩu. Ona kone kĩrĩma kĩhana atĩa. Yale nimekufundisha itakushindania. Itakushindania. Nimekufundisha thĩinĩ waku hana makari marĩa ma Putin. President wa Russia, Russia. Russia. Gĩkari kĩho wonaga tarĩ o ngari, no kĩiyũire bomu thĩinĩ. Rĩrĩa kĩrĩoya guoko ũguo, bomu iria i haha. That is what I have backed you. I have armored you. Kũrũa mbara ya wĩtĩkio. To fight the battles of faith. Tuĩka mũndũ mwega harĩ arĩa angĩ. Tiga gũtuĩka Pontio Pilato. Be good. Kundagia andũ tũmaĩ. Nyitagĩrĩra ũrĩa wĩ weak. Ndũkanagondore ũrĩa ũkũgondokete already. Menya kuohohania. Especially mothers. If you are a woman, once a mother, always a mother. Hakuna shule ya kuwa mama. You are born a mother. If you are a woman, you are a mother. You are born a mother. That's why you have breasts. Breasts means you are carrying food. Food for the society. Ona utuike waziri, na utuike kĩgĩthũri, no ũkuĩte irio. Ona utuike speaker wa bunge, kama ni mwanamke umebebea community chakula. You are a mother of all. Ona arĩa ũtaciarire. Nginya ciana ici cigũkũnja. Let them know you. Ndamũrĩhe mũthuri twathire mathiko make, mũthuri mũkũrũ. Mathiko make nĩ twareruta 3,000 gũtirĩ ũtaheirwo thwiti ya mũtĩ. Toka tũkĩheo thwiti na raini. Significance yarĩ atĩrĩrĩ, mũthuri etagwo nĩ Sunday school guka wa thwiti. Tondũ athiaga supermarket rũcinĩ akagũrĩra ciana ta ici ci haha ciothe thwiti. Koguo na rĩrĩa akuire ciana nĩ ciarĩrire mũno. Nayo ceremony yake ya kũmũikũrũkia irima yarĩ kila mũndũ kũheo thwiti. Where are the hearts? Ngoro cia thuri ta acio cikũ. Arĩa twĩ nao no makinyie hau. Siasa nyingi, empty mindedness, pettiness, feminism. Arũme mahana atumia. Feminism. Where do we get real men? Where are they? Wako wapi wanaume? Real men. Athuri arĩa matuaga cira nginya igoti rĩtingĩũcokera atĩ nĩ igoti nĩ athuri maratuire, ũguo maratuire nĩ ũguo. Real men. Ti arũme a broiler. Ti arũme a kũhĩtũkana na mũkagĩthiĩ kũrora nĩkĩĩ kĩagamba nja we akĩingĩra. Nĩ tondũ auma haha agĩthiĩ gwa na mũkenya e nyũmba aigua na hau nja korogocona nĩwe mũthuri aigua korogoco kubu ona kaugĩte wa John nĩ kĩĩ kĩu kĩagamba nja. Ũracoka Ũgacoka na nyũmba ũkĩraga mamu wanyu mũkũrũ nĩ twathira, mũkũrũ nĩwe ũrauma na kahiũ ka waru. Where are men? Where are mothers? Where are the fathers? Arũme mangĩũkĩra magũrĩre ciana ici mbathi ya kũmatwara gatua, kũmatwara Sunday school ya Nanyuki na ya kũrĩa kũngĩ. Where are those men? Where did men go? Tũgĩtigĩrwo too talkative clique of men who deal too much with the petty things. Not priesthood. Ndĩraria ũhoro wa andũ a na gũkũ nyaitũga. Niĩ ndĩraria ũhoro wa gũkũ. Lakini nyinyi si mnajua mimi ni mwanaume? Yeah. I'm a real man. Mimi hapana iko maseso. I'm a mover. A mover. And that's why I appreciate when I see somebody who is moving to move pamoja. Chairman, I love seeing mtu ana move, we move together. Nikiona wewe una drain, nitakuacha nyuma na nitasonga tu. Na nitasonga tu. Where are these women? Arĩa marĩraga, makarĩrĩra kĩgongona, mathire kũ? Arĩa Isaya etaga marĩrĩre Ngai. Twatigarire o amanukato, anungi wega na gũkũ igũrũ, anungi ũru ngoro. No gũkũ igũrũ ma nĩ ũndũ wa ps, ps. Gũkũ gũtunĩhe, gũkũ ngirini, gũkũ yellow, kila handũ nĩ ta mũkũnga mbura kana kioski ya Coca-Cola. Marangi nĩ ta kioski ya Coke. No ngoro gũkũ rungu rwa mbutu arahinga ritho ũguo ũkona ta hakana mwaki haha. No ahinge ritho ũguo mũhuhe biringi. Oi! Fire! Fire! Nake Balamu Wewe! Balamu ndarĩ hau. By the way, mutinuke. Mnachelewa huku. Mutinuke. Ate mko sawa? Ate oh. Oh. Andũ a priesthood nĩ mũngenagia. But you'll make me more happy. Yes, sir. You make me more happy when you do what I teach you. Mothers, be mothers. Fathers, be fathers. Tuĩkai athuri a gwĩtigĩrĩka atĩ ũhoro ũcio watuo nĩ athuri ndũngĩcokio kanua nĩ athuri mau no ũcio nĩ wathira ũguo. Faciti rĩ atakĩingatirwo nĩ mũrũme, faciti ndaingatirwo nĩ igoti, faciti aingatirwo nũ? Nĩ athuri na arĩ mũtumia hecurucu. Athuri a mwati a William magĩikara thĩ na Richard mauge senator should not be the wife of a bishop, nĩagĩrĩirwo ahũre werũ. Kumania na hau gũtirĩ ũndũ ũrarĩrĩria ũngĩ. Athuri acio mathire kũ? Ona bũrũri witũ na anake aitũ mekũharagana twĩ kũ? Too much of nothing. Ben Githae akiuga tene iraragio nĩ aka cia mũcene, rĩu tũracigua na wenda mũcene thiĩ handũ harĩa athuri. Utausikia, utasikia. Ben Githae akiuga tũracigua na Hey. Rĩu ma Ngai ũndeithie tondũ niĩ gaka kanua gakwa magathũkagĩria rĩmwe. Ũhana mũndũ wa Kaperinaumu. Ĩ? Korwo no akindĩrire. Korwo mwanake ũcio Ũguo hana mwathani. Ũngĩakindĩririe rĩ. You are such a blessing. Ũngĩoririe ũkĩ? Rĩu nani ngakĩhana mũrũ wa mũndũ. Tondũ I'm too much on you. I'm too much on you, but I want you to be better than I found you. Ndĩrenda mũka bring forth a holy generation. Yes. A God-fearing generation. Oh, yes. May God bless you. Amen. May God bless you. Amen. Deuteronomy, no, no, Numbers 23. No, thiĩ narua. Nake Balamu agĩkĩra Balaki atĩrĩ, Njakĩra igongona mũgwanja haha. Atĩrĩrĩ, nũ ũrerana? Nake Balamu akĩra Balaki atĩrĩ, Njakĩra igongona mũgwanja haha, na ũndehithĩrie ndegwa mũgwanja na ndũrũme mũgwanja. Ta nyitĩrĩra, Pastor Gĩtita. Inyuothe nĩ mũĩ Balamu nĩ mũrogi wa kanua. Etagwo agakomborwo arume. Na etĩtwo nĩ Balaki. Arume Isiraeli. No rĩu nĩ hagarũrũkana. Balamu arĩkia gũkinya Ngai amũgarũra. Ndekũruma Isiraeli nĩ kũrathima ekũrathima. Na tondũ gũtirĩ kĩgongona gĩa kũrathima gĩtathĩnjagwo, Balamu ndegũkĩte na ndegwa na ndegũkĩte na ndũrũme. Arera ũrĩa ũkũmũhete wĩra, rĩu njakĩra kĩgongona. Ũrĩa ũkwendaga oragwo nĩwe ũgaka kĩgongona gĩaku gĩa kũrathimwo. Eh, ah, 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 let me put it well to you. Baraki wa Siforu atũmanĩra Balamu amũrumĩre Isiraeli. Mambata kĩrĩma igũrũ amwĩra atĩrĩrĩ, ta cũthĩrĩria ũrĩa marahĩte ta ngigĩ. Balamu amona amwĩra hatirĩ thĩna, aya nĩ ngũkũru, wĩra wakwa nĩ ũcio no ngĩũĩkaine mintalani hawa athi kuga mũroharagana kanua gake gakauga mũrotherema mũkinye Birisiba nginya Garigai. Ai, Baraki akĩmũria mũndũ mũndũ tũrarĩtie atĩa? Akamũra ĩhĩ ndinamenya ũrĩa ndaigua, reke njokere rĩngĩ, reke njokere mbarĩ ya Isiraeli. Ndauga atĩrĩrĩ, niĩ Balamu ũrĩa warĩ mũhinganu maitho mũro atanauga mũrokua, arauga mũrociarana, njiarwa cianyu iroingĩha. Agakunywo na haha nĩkĩ mũndũ akĩmwĩra niĩ nĩndakwĩrire ona ũngĩhe nyũmba yaku mwene ngauga ũrĩa Ngai angĩnjĩra. Akĩmwĩra nĩ tũcenjie kĩrĩma ĩ, no ko kĩrĩma gĩkĩ ũrarumanĩra nĩkĩo kĩo ngũtware kĩngĩ. Magĩthiĩ me njĩra-inĩ rĩ, bunda ĩkĩnyitwo nĩ mũraika agĩkanio. Bunda ĩkĩrega gũthiĩ, ĩkĩmwĩra tũtũire nawe ũrĩa wona njĩkĩte o rĩngĩ. Hau nĩho Baraki okĩire, magĩthiĩ kĩrĩma-inĩ. Akĩmwĩra rĩu ndĩrenda kũruta igongona rĩa kũruma andũ aya. Igongona rĩu rĩ, o we Baraki rĩ, rehe ndegwa mũgwanja, rehe ndũrũme mũgwanja. Oĩ nĩ kũrumwo mararumwo rĩ, e igongona-inĩ rĩ, Baraki akĩnyita Balamu akĩnyita Baraki guoko, akĩmũtwara handũ, akĩmũra andũ aya nĩ a Ngai na matingĩrumĩka, aya nĩ a Ngai. Na ndegwa mũgwanja nĩ ciathiĩ na ndũrũme mũgwanja nĩ ciathiĩ, ciarutwo nĩ mũninani iruta igongona rĩa mũninwo nĩgetha arathimwo. Arĩa mamũthũire sadaka iria mekũruta irokonibatwo ituĩke ikũri cianyu, ituĩke ikũri cianyu, ituĩke gĩkũri kĩanyu. Arĩa manamũikia na kĩano magongona mago marogarũrwo. Ngũkũ iria cianarĩo nĩ ũndũ waku kwago mũciĩ irotuĩka igongona rĩaku. Mbeca iria thike barabara nĩ ũndũ waku cirotuĩka mũhothi waku. Mbeca iria hithe ndaraca-inĩ ona tũburi-inĩ irotuĩka igongona nĩ ũndũ waku. Marokũrutĩra igongona matekũmenya. In the name of Jesus. Name of Jesus. Mahothania magũra ndegwa mũgwanja moĩ nĩ mekwabĩba marumanĩrwo ciothe ciatuĩka ihaki rĩa Ngai rĩa kũrathima Isiraeli. Rĩ marĩrũngamana nĩgetha manine nduka yaku, ndogo ya nyama ciago ĩtuĩke igongona rĩa gũkũra biacara yaku. Nĩ marĩthika mbia na nganangũ cia ciondo magĩkuoha ndũkanaciare, no nganangũ icio harĩa igathikwo na mbeca ituĩke offering yaku. Ngai acigarũre acitue yuma mbegũ yaku, na mbegũ ĩyo ĩtuĩke kĩrathimo harĩ we, tondũ Ngai nĩ agagũtua a blessing. Ikarai na attitude yake Ngai, mathai ũthiũ wa Ngai, ikarai na kwĩnyihia, ikarai na kwendana nake Ngai rĩ no ekũmuonia maũndũ maya. Na nĩkĩo ndamwĩra ũmũthĩ, akorwo mũrĩ a Ngai inyuĩ mũtingĩrumĩka, mũtingĩrogeka, mũtingĩũragĩka, mũtingĩcambĩka, mũtingĩhĩkĩka gĩko, mũtingĩtengemana, mũtingĩthira inyuĩ, mũtingĩharagana. Hallelujah. Hallelujah. The final statement thĩinĩ wa book of Numbers chapter number 24 karaini ka mũico kaugaga atĩrĩrĩ, nake Balamu agĩũkĩra agĩthiĩra na Balaki agĩthiĩ, igongona rĩgĩthira. Appointment ciacio nĩ postponed. Delayed. They are delayed. All your enemies, their appointments are postponed. They are delayed. Ona gũkua rĩ, nĩ ũgakua, no ti rĩu. Ona kũrwara no ũrware, no ti rĩu. Ona mũndũ ũcio ũkwendagĩra ũru rĩ, mwĩre no a succeed, no ti rĩu. Mũndũ ũmwe nĩ auga no ti rĩu. Mũndũ ũmwe no